Ũyũ nĩ wa gũthurwo maita merĩ kũrĩa two term, nĩwe ũtuonagĩrĩria maũndũ maingĩ kũrĩa mbunge, etagwo Boxer kana Wainaina, nĩ wa kũrĩa Kĩambaa. Twĩna Josephine, nĩ wa kũrĩa nake Gĩthĩga, onake nĩ nominated, mũndũ wĩ ngoro horeru ta ya ndutura, ũngĩenda kũhorera aria na ũcio. Aya, rĩu ngwenda kũnengera MCA wa Chania na ngũikara harĩa ndagĩka ĩmwe nĩgetha njoke njũkĩrie governor. Ũhe Mose ndagĩka ĩmwe nawe ĩmwe. Thank you. Mwathani agocwo. Governor, mami wa Sami, waheshimiwa arĩa me haha pastors, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ to maũndũ maingĩ wa mĩbira nĩ aria, na nĩ mwakĩigua mbegũ no ya ithe, ithe tiguo. Na ndarigwo kĩagĩthire kĩhunjio-inĩ biũ no ndakĩririkana no ho akiumĩte. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ famĩlĩ mũgĩe na hinya mũingĩ wa kwĩyũmĩrĩria, tondũ hena mĩrimũ ĩmwe ĩrakora andũ, tondũ na niĩ mwenyewe nĩ ndagũthĩtwo nĩ stroke mũno, na ũngĩrora ũguo nĩ ũkuona nĩ ndagũthĩtwo nĩ stroke na nĩ Ngai ũrahonokirie. Koguo mĩrimũ ĩmwe ĩraimĩra, ndingĩenda kuga nĩkĩ, no Ngai nowe ũĩ. Koguo gwĩ famĩlĩ muoye hinya na mwĩyũmĩrĩrie kahinda-inĩ gaka. Ũhoro wa thibitarĩ ũcio tũrahũrwo naguo, kana mũraigua gavana agĩcambio naguo, kwĩna andũ matarĩ na hakiri njega. Tau ndonire ũhoro wa Sami, ndathire kuona mĩtambo-inĩ, ona ndigwĩciria famĩlĩ nĩ yoĩ. Ũrakora mheshimiwa mũgima mũthure, Gathoni wa Mũcomba, nĩ wa gwĩkĩra indo mĩtambo-inĩ na akambia kuga thibitarĩ waigegania, ndũngĩhota gũtangĩkĩra mũndũ ũcio. Githĩ mũtikuona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũũru andũ aitũ? Nĩ mũkwenda ona andũ arĩa mũrathura, mũgathura andũ mena hakiri njiganu. Tondũ no marathire kinya media-inĩ, magaikara thĩ me gakundi, magaba niĩ ona korwo nĩ njũrio, katiba yongererwo, gavana athi mĩaka 20 kana mũno, tondũ ndĩraigua nĩ ndĩrahũmwo naniĩ, no mũtũhoere mũno, na by next year tũgũkorwo ĩ ndĩku na andũ mahote kũingĩra thĩiniĩ. Tondũ nĩ njũĩ onake no mũhutie andũ arĩa maciaranĩirwo na Sami othe ciana, no rĩu hingo ndiũĩ nĩ wĩra arutaga gwaku, niĩ ndeciragia atĩ citigana kinya mũthenya ũmwe mũteithia. Tutikwaria maũndũ maingĩ, no tugire Sami ahurũke ũhoro, na nĩ tũĩ njĩra ĩyo rĩ itithuĩ na ithuĩ tũrorete. Koguo famĩlĩ thĩinĩ wa hinya wa Ngai nĩ tũkũhoya mũno mũno mwĩyũmĩrĩrie, na nĩ tũĩ nĩ mũgũtobora, bata nĩ mwĩte ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo ndikwaria maũndũ maingĩ, no no ngũgweta ngĩgwete njuge atĩrĩrĩ, thengiũ mũno tondũ nĩ mũratũnyitĩrĩra andũ aitũ. Ona twahũrwo twekwo atĩa, twarutio kũrĩa tũrarutio, nĩ mũrarũgama na county government ya Kiambu, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona wĩra ũrĩa ũreka atĩa ũrarutwo. Ndeto icio mũndũ ũgwĩtwo Jose nĩ agweta haha, na nĩ ũru mũno, na nĩ ũndũ wĩ kĩeha, na nĩ tũgũkũmithia ũndũ ũcio atĩ atongoria aitũ ta rĩu ũguo twatigirwo nĩ Sami, ona famĩlĩ matimenyete, mũndũ nĩ oya maũndũ make athiĩ thimũ-inĩ aihũrie ndeto njũru nenda. Arekaga atĩa? Araririe na maũndũ macio araririe megiĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa Sami. Ithuĩ tiga kũmũnyitithania na maũndũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩra. We nĩ kuonania wĩ mũgũrũki, ona ndũramenya ũrĩa ũreka. Nĩ ũhoro no njokerie Bwana Mwangi nĩgetha nake akĩ-invite governor. Ngai amũrathime na amwĩke. Arĩ gĩkeno kĩanjĩkire wega ĩ, na tiga muonane niĩ ngwĩta wa matangi. Ũguo ngĩnengera governor. Ũkĩra, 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 nĩwe ũcio, nĩwe mũtumia wa Mwangi wa mĩbira, na nĩwe ũgĩtũnyita. Nĩwe andũ aya Excellency, ũngĩteithio nĩ Ngai tondũ mathukuru nĩ kũhingwo irahingwo. Andũ ao ona magĩtheka mokaga obici rĩmwe, mũndũ akahinga rũrũ. Maundu maingi na mukimure ni tukiruta wira wega. Ewa amurathime amwike wega. Karibu sana mkubwa. Thank you muno. Asanteni. Nyina wa Sammy Mheshimiwa Mwangi wa Mivira na heshimu arĩa angĩ atunga arĩa othe tũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa team ya Wamatangi. Ngai nĩ mwega na heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family maitũ. Ta ũmwe wa arata family ĩno ti ta gavana kwanza tondũ te kuona oro mũndũ na Njũgũna na arĩa angĩ aya meha tũngĩũria na Sammy twamune kete uchumi nĩ tweciragia oka gũkũ kwanja kũigua maũndũ ma mũndũ ũtarĩ mũno nĩ ũndũ wake. Ũhoro ũcio ndwambĩte kũnyingĩra wega rĩu ndeciragia kana nĩgetha nyambe nyite kana nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma tondũ Sammy tũrarĩ ndũgũ mũno makĩria. No ngĩkiuga reke twĩyũmĩrĩrie nĩgetha tũcoke tũigue ũhoro wega rĩu ndaikaraga nĩguo kũrĩ kĩnjĩra nĩguo kũrĩ harĩ mweherera inyuĩ na niĩ na ithuĩ. Thĩinĩ wa Gatundu North hangĩkorwo harĩ ũndũ ũrarĩ kuo ũngĩonekana akiuga twĩna mwanake wĩ gũkũ nĩ sawasawa nĩ Njũgũna nĩ mũkũmũrora. Ngũragia kana nĩ harĩ mũndũ ũngĩingĩra iratũ cia Sammy aratigire in my mind. Hope mwanake nĩ mwanake mwega ũcio na nĩ ekũhota kũingĩra Wamatangi team na thĩna family yake ariũ maũndũ marĩa marĩ ho kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa tũkamũhurũkia maũndũ mau mothe mũtũtigĩre. Sammy nĩ wa family yakwa. Nginya mũthenya ũcio wa mũthia nĩ tũgũtongoria maũndũ marĩa mothe magĩrĩire ma mĩbango harĩa hangĩgĩa ithenya. Nĩ ndĩrerĩte team na inyuĩ arĩa angĩ tũrutaga wĩra nao mwĩbange nĩgetha every day mũgakorwo mwĩ gũkũ na mũbange mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire Sammy ahurũkio na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Twana tũu twa Sammy tuothe nĩ ndĩramenyaga nĩ arĩ twana tũnini nĩ araheaga ũhoro wa ciana na gũthoma no hĩndĩ tũrakĩaragia akĩenda ũteithio ndeithie haha gavana ndeithie haha gavana mwana hiana mwana hiana. Rĩu angĩkorwo maybe hi mũtumia wake nĩ ekwenda kũhurũka tũtikuona nake thaa ici maitũ na mamawe a Sammy twana tũu tuothe nĩ ngũtuoya Magĩe na mawĩra mao. Nĩ macemanirie na Kĩmunya? Arĩ kuo, yes, he was there. Mawĩra ona aya Sami matikamwĩkĩre kĩeha rĩu nĩ hawa matangi mũtũnengere, nĩngũmateithia. Mũciĩ kana tiguo andũ aitũ. Rĩu koguo ndikwenda kwaria mũno, ndiraigua ndĩna Sami ararĩ mũrata wakwa mũthuri ũyũ, nĩ ahutĩtio na niĩ handũ, rĩu ndikwendaga gũtinda ngiuga maũndũ maingĩ especially maũndũ ma siasa. Rĩu koguo mũngĩũka mwanjĩrĩrie wĩra ũcio rũciũ nĩgetha mwathondeka mũthenya ũrĩa tũkahurũkia kwambĩrĩria kũnyitĩrĩra. Nĩngũhe kĩwanja gĩkĩ mbere rĩagĩre, tũcoke tũrĩkanĩre nĩ tũraigire handũ. Koguo wĩra ũcio nĩ tũkũruta. Mũndũ ũgwĩtwo mũrata wakwa Jose harĩa ũguo tũrarĩkanĩire nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũteithia andũ arĩa thoko nĩgetha nao makorwo. Koguo na mũtigakĩmakio nĩ maũndũ mau maingĩ mũraigua mekuo matũra-inĩ. Shaitani ndakomaga. Gwĩ kũndũ tuma gĩthomo-inĩ tuma nake kũrĩa. Kamũndũ karĩa twĩrire getagwo atĩa? Getagwo atĩa karĩa? Getagwo Dioterefe. Kamũndũ na njĩrire mũtungatĩri wĩ haha ithe wa mũndũ wa mĩbira nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩkĩmwĩra ndĩ mũhonoku, ndathomire gĩthomo kĩrĩkanĩro, ndirĩ ndaigua kamũndũ kau ũmũthĩ ũmũthĩ na rĩu gaka kamũndũ kau rĩ gũcambia nginya arĩa mararuta na gatirutaga kĩndũ. Nginya gaka maingataga kanitha na ti kahonoku. Mũndũ tũrĩ kũ? Tũ terebe tũu. Kana matarutaga wĩra ũguo nĩguo mendaga na kũu nĩkuo makoragwo magĩkenerera mũno to mũndũ nĩonaga haku na nĩ atĩ ũtekuga tondũ matirĩ mburĩki nginya cia kanua rĩu tiga cia mĩtugo twĩ hamwe andũ aitũ rĩu nĩkĩo matigũtinda makĩũrio tondũ Dioterefe no Dioterefe. Ona ũngĩtinda angĩkorwo nginye kĩrĩkanĩro, can you imagine andũ arĩa othe aganu na matirĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, ũtonyete kĩrĩkanĩro-inĩ thĩiniĩ rĩ, atĩ ona ndwahonokirio kana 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 nĩ kĩrĩkanĩro gĩatĩ nĩ kahonokire gathirire ũguo. Rĩu so rĩu niĩ matindaga makĩkĩnjaria mũtigakĩmakio nĩo, matwĩre manjaragia rĩu mĩaka nĩ 3 makĩcaria kũrĩa mangĩngũithĩria. Mambire gũcaria ũguo mwerũha nĩ mũndũ gwĩtwo Mose atĩ ũrĩa ngũthiĩ ngũithio nĩ ma MCA, magĩthĩnania naniĩ gũkĩrema ma MCA makĩũhĩga, magĩthiĩ makĩndehera borithi mũciĩ, makandehera borithi nyũmba, rĩu guothe gũgathiĩ gũkarunda. Kwarunda rĩu marathire maraikara gĩtutu kĩnene kũrĩa Nairobi, magetana andũ a mawabici manene manene na aya gũkũ angĩ arĩa athure gũkũ, atĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩu tũkũmũrĩa na njĩra ĩmwe tu, tũthiĩ tũcarie kĩũndũ kĩrĩa tũkũhanda kĩbica kĩnene kĩrĩhĩrwo mbia nyingĩ mũno, atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ ciana nĩ irakua mathibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩeheranie mũndũ ũyũ na mũingĩ wa Kiambu mamenane, nĩgetha rĩu wona twamũmenithania na mũingĩ na kĩũndũ gĩkĩ, rĩu rĩrĩa gwatuĩka atĩ mũndũ ũyũ nĩtũramũgĩra rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamwarĩrĩria. Ũcio nĩguo thĩna wao. Rĩu maracaria kĩũndũ gĩa kũhahũkia andũ, makandĩka namba manene atĩ ciana 136. Ona ndĩroragia ona we no wĩyũrie ona ũtarĩ ona ndagĩtarĩ ũcio mũthomu kana ona andũ aya marakĩta marĩtwa manene, mũndũ mũgima agĩthiĩ kwandĩka maũndũ mau rĩ, araikarĩte agĩtaraga kamwe, twĩrĩ, tũtatũ, tũna, tũtano, 15 nginya tũkinye 136 nĩgetha ige. Aregete kuga twagĩkinya 20 nĩkĩ akĩhutio mũndũ wĩna ngoro ya mũndũ akiuga nĩ tũgĩkuire tũingĩ mũno nĩ ndĩkĩaria ũmũthĩ, atĩ wetereire nginya rĩrĩa tũgakinya 136 nĩguo ũkanĩrĩra, kana tiguo andũ aitũ? Niĩ ona ndamũria na mũkiugage ũguo mũrakiuga mwĩ Nairobi ĩ, mũnjĩre inyuĩ andũ aya othe mũronete maikarĩte kũrĩa, andũ athure ambunge 6 7 rĩ, ta ũmwe wao nĩ arute mbica gĩkĩre hau harĩ icio marekĩraga me ngungo-inĩ icio ciao na mĩcemanio ya werere rĩ, ndakĩrehe mbica ĩmwe atuonie ũmwe akuĩte mbĩgĩga ya ndawa akĩrehe kuma Nairobi, kana anyitĩte ndagĩtarĩ erĩ moko akĩmarehe Kiambu tondũ we akĩrĩ mũteithia wa andũ a gũkũ Kiambu. Ndakĩmoria rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ũtathurirwo gwake guothe gũkũ Gatũndũ North nĩ mwathurire wa gũkũ rĩ na arĩa angĩ rĩ, nĩ mathĩna ma Gatũndũ North mathirĩte? Ona mathĩka nĩ gũthira magĩthirĩte na makũrĩa kũgwatuĩka atĩ rĩu marathirire mothe mathĩna marĩa mangĩrutĩrwo wĩra nĩ ambunge, ũtigarĩte rĩu wa gavana wĩ wiki nĩ ũmbanĩrwo nĩ andũ othe. Nĩguo gũkĩrĩ rĩu. Koguo andũ acio othe hatirĩ kĩndũ, thĩna wao nĩ ũmwe, marora makona niĩ tondũ gaka kanua gakwa ndoigire ũhoro wa ũteti, kanua monjore na kĩ, ndoigire ũhoro ũcio nĩ ndikwenda, ngiuga ndĩrenda kũruta wĩra. Rĩu marora makona wĩra nĩ ũrarutĩka na nĩ ũronekana, tondũ irathi hanu mũrigo wa mĩbira gĩtara macukuru twakĩte na wa mĩbira gũkũ nĩ cukuru cigana rĩu tũrĩkĩtie? Rĩu gũkũ mwĩna macukuru 12, 7 nĩ tũrĩkĩtie na ici ingĩ 5 nĩ tũraheanire contract nĩ cirakwo ikarĩka mweri wa 2. Koguo gũtirĩ cukuru tũtegũkorwo twakĩte gũkũ mweri wa 2. Nĩ mwaigua nĩ tũraka mathibitarĩ, nĩ tũreka atĩa, matawa maya nĩ maronekana na makaigua tũtiratinda gũkũ tũkĩhũra wa bĩbĩ. Rĩu makarigwo nĩ kĩ kĩngĩ mangĩgĩtwĩka. Tũtikũmoria ithuĩ, reke mathiĩ na mbere. Ithuĩ kĩrĩa tũtegwĩka, tũtigwĩtĩkĩra kũingĩra gĩterenge gĩkĩ kĩao, tondũ marenda rĩu kũrehe ngũĩ Kiambu ũrĩa muonire magĩka na magavana marĩa mangĩ. Ti gavana nĩcio bara nĩyo ĩtũraga, nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya gavana wa mbere mokire na kĩũndũ ta gĩkĩ gwatũraga mbara Kiambu, inegene bu ũkeragwo ti Kiambu no bu. Rĩu nani nĩho marenda kũnjikia nĩgetha tũtũre gũkũ tũgucanagia. Ndĩramera nani hau mũtingĩona wa matangi, thiĩ mwĩke maũndũ mau, mwenda kũnyona mũkangora wĩra-inĩ nĩgetha tũthondeke kaunti. Tiguo andũ aitũ? Ĩni twakinya 2027 nĩ njũĩ niĩ nĩ tũgakorana na inyuĩ na nĩ tũgathondeka maũndũ maitũ, na nĩ njũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa kĩũnũhu andũ a thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kana tiguo andũ aitũ? Wĩra warutwo no nga tũkamenana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo maitũ, pole sana, poleni sana na family yothe na mama wa Sami, family yothe na mũtumia wake, na ngũkĩmũng'etia tũtanoima na twana tũu twake wĩra witũ nĩ ndamenya nĩ tũgũteithania na inyuĩ nĩgetha tũthondeke itũra rĩrĩ. Ngai witũ ndakĩmwĩke wega na mũmenyerere twĩ hamwe nĩgetha nĩ mũgũtwĩra mwarĩkia gwĩthondeka na timu ya kamĩtĩ, mũtwĩre mũthenya wa ũrĩa mũkũ propose Tũkwenda tũkahurũkia Sami nĩgetha tũkĩbange na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũciĩ ũyũ wĩ mũndũ ũgwĩtwo municipal manager wĩ wa itũra rĩrĩ Jane, nake no itũra rĩrĩ Jane ngwĩciria arĩ o gũkũ makĩhang'a, na timu ĩno ĩngĩ yothe, timu wa Matangi. Mũciĩ ũyũ thikũ icio ciothe twĩ gũkũ gũtikagĩe andũ na gũtikagĩe na thĩna orona ũmwe na gũtikagĩe kĩndũ gĩkũranio kana ũndũ ũkũranio kana kĩndũ kĩracario. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Sami thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũrũgamĩte na inyuĩ. Mungu awabariki na watende vyema. Asanteni. Thank you muno, Your Excellency, nĩ tondũ wa kũmĩrĩria family ya Sami na mwao family ĩrĩa yothe, na tondũ Your Excellency twaikara thĩ, nĩ tũkũgera gacĩra ke haha nĩgetha tũgeithie mũtumia wa Sami. No tũtana tiriha nĩ ngũhoya Pastor Mburu ũke nĩgetha tũhingĩre na mahoya. Ũkorwo tũhingĩre na mahoya. Your Excellency, ũyũ nĩwe baba wa Mwangi toguo tũkwĩrĩtwo. Na Mwangi nĩ akorirwo atũthekia mũno tondũ egũtwĩraga gũkũ to tũmwĩtaga Mwangi wa mĩbira. Andũ matũraga maigaga baba wao nĩwe mĩbira. Rĩu nĩ egũtwĩra kana nĩguo kũrĩ, acoke ahoe na ithuĩ tuoe kĩrathimo nĩgetha tũgeithie mũtumia wa Sami. Mwathani arogocwo. Ũguo mwaigua nĩguo nĩ niĩ ithe wa mwanake ũyũ, njĩtagwo Mbũrũ wa Mwangi. Nĩ ngenaga nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani, akahonokia, akanjĩrĩra muoyo, na nĩguo ndeng'eranagia naguo. Ndĩ mũkenu ona niĩ nĩ kũmuona, tondũ ona niĩ nĩ njũkĩte nĩgetha ndehe rambirambi cia macakaya kũrĩ mũtumia wa Sami na the family. Nĩ andũ related na niĩ tondũ tatawe ahikĩte gwitũ. Mwathani arogocwo. Na ndĩragĩkena nĩ ũndũ wa gũkĩmuona. Your Excellency the Governor, nĩ twakena nĩ ũndũ wa kuona kamweke ga gũka tondũ nĩ wĩra mũnene gũtiga maũndũ maingĩ mothe nĩgetha ũke aumĩrĩrie andũ, ningĩ ũmahe mwongozo, na that is wĩra wa the leader. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ngai arogũtũria na arokũrathima. Ũguo waiga the blessing belongs to these people. We ndũrĩ negera nĩ anegene tondũ ithuĩ tũkĩrĩ kuo na no tũrakĩigua na no tũrĩkĩonaga. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũrario tũkarĩkĩrĩria tũkoka tũkauga bara yagĩakirwo, matawa magĩkĩrirwo, no gatũkĩ na ũndũ ũngĩ. Tũtiendaga maũndũ ma cira mũno gũkũ, no nĩ twendete ũma ũrĩa mwagĩrĩru. Njuge nderwo njũke nĩgetha hoe, na ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ ingĩaria no kũhĩngĩcane, tondũ no igua ndieterebe maũndũ marĩa areka. Ndieterebe ona gũkũ noguo, ndieterebe ndũngĩmwaga gũkũ agĩthiũrũrũka, tondũ akoragwo e serious, akoragwo e serious tondũ nde no mwendaga ũgacĩre. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, we ũihũrĩtwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũtugi, kĩgongona kĩa arĩa tũgũcokia ngatho na tũgũtĩe nĩ ũndũ wa kamweke ka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega tondũ gũkĩire Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ twakorwo twĩ kuo. Jehova Ngai mũthamaki mwega, nĩ wendo mũnene mũno ũtwendete naguo, nĩ meciria mega ũtwĩcirĩtie Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho twamenya atĩ ti mbara wĩ nayo na famĩlĩ ĩno ya Sami. Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũramenya mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ na maũndũ mothe marekĩka nĩgetha ũgocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Mwathani. Kuma mũthenya ũrĩa ahurũkire Jehova Ngai witũ, nĩ tũkĩonete kũũmĩrĩrio nĩwe na tũkona ũgwĩkwo wega nĩwe mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci Jehova Ngai wa matu-inĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mũthamaki Ngai witũ watũhe thayũ, twarĩrio Ngai wa rina wa thayũ nĩ gavana witũ wa Kiambu. Nĩ twakena nĩ tondũ wa korwo twĩna ma MCA maimĩte mbali mbali Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona MCA wa gũkũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkũgoca mũno, nĩ tũgũtĩĩa wega waku na tha ciaku iromatũria, ũrotũra ũmatongoragia nĩgetha mũthamaki mwega maragie ciugo iria ingĩguna andũ aku. Ngai wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkũmatigithũkania na mbara ciothe na ũru wothe mwathani hĩndĩ yothe megũtungatĩra andũ aku kĩgongona kĩrĩa gĩtheru. Tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa atungatĩri Jehova Ngai wa matu-inĩ arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai we ũtũũraga muoyo, nĩo makwaragia, nĩo makwĩraga, nĩo makwĩraga ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara Jehova Ngai tondũ wamaheire gĩtĩ kĩu mũthamaki wa Isiraeli gĩtũrĩa mathikagĩrĩria we mũthamaki wa thamaki, tondũ Jehova Ngai wamathikĩrĩria nĩ tũrĩkenaga na wandio no tũrĩkenaga, Kĩambu nĩ tũrĩkenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũthiĩ magĩkĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ wega ũrogocwo kĩgongona gĩtheru, twatĩa rĩtwa rĩaku twarĩambararia nĩ tondũ nĩ gũtwarana nao Ngai wa matu-inĩ. We ũihũrĩtwo nĩ kwĩhokeka ũkaihũrwo nĩ tha Jehova Ngai wa matu-inĩ. Twahoera ngoro nene andũ aku mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ma siasa, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo ma ngũĩ na maũndũ ma ũru. Jehova Ngai wa matu-inĩ we ingĩrĩra maũndũ-inĩ mothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha ũrĩa wothe Ngai witũ ũrĩbangwo mwagĩrĩru Jehova ũrĩguna andũ itũũra rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ. Na weka ũguo wothe ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ irĩgũcokagĩrĩra tondũ nĩ ũtwendete twĩciragia meciria mega. Twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa karũgendo gaka kanjĩtie ga kũhurũkia Sami Ngai wa matu-inĩ, tũrakaneana harĩ we awa mũthingu. Nĩ twakena nĩ tondũ wa ihutia hutĩtie gavana na agaikara thĩ na timu yake mwathani, na nĩ abangĩte maũndũ maingĩ Jehova, twakĩmaneana harĩ we tondũ wa meciria make, na mothe mangĩikarwo thĩ marĩarĩrĩka na marĩrĩkĩrĩra ũrĩtĩo na wambarario kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagĩcokia ngatho nĩ tondũ tuonete hinya na ũhoti waku, nĩ tuonete wega waku we kĩgongona kĩrĩa theru, na tũkũmenya tũkĩonaga tondũ nĩ ũgũtũteithia mũthamaki wa Isiraeli. Teithia rĩu bamĩrĩ ĩno mwathani Ngai wa matu-inĩ kũmenya atĩ ũrĩ kuo na maũndũ mothe marekwo nĩ tondũ ũrĩ kuo, na nĩ ũramaharĩrĩria wega nĩ ũndũ wa mĩaka ĩngĩ gũtũũra. Ngai witũ ũrogocwo, Ngai witũ ũroneneha. Nĩ ngwaga ciugo mũthamaki tondũ we nĩwe ũngĩgocwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Ithuĩ tũngĩaria Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga nĩ ũtũhotanagĩra. Twagĩcokia ngatho mũthamaki nĩ ũndũ hau atigarĩte, na nĩ ũgũthiĩ ũgĩkaga ta ũguo mũthamaki kwarĩtio, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na send off ĩrĩa tũkahe mũrata witũ ũyũ tũkamĩheana, nawe ũgatĩo Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũkagocwo na ũnenehio tondũ wa wega waku na tha ciaku. Kĩrathime o mũndũ wothe ũrĩa ũkũnyitĩrĩra ona ũrĩa ũnyitĩrĩire na ũrĩa mũthamaki wa thamaki ũharĩrĩirio gũka nĩgetha anyitĩrĩre. Reke maũndũ mothe marĩrĩkĩrĩra tũgĩkũgoca na tũgĩgũtĩĩa, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo akĩmũrathime na akĩmwĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo rĩu twahota gwĩka atĩ tũhe His Excellency nĩgetha aingĩre akĩone mũtumia ũcio nĩgetha onake akĩmũmĩrĩrie. Ngai amũrathime mũno. Thengio mũno gavana akĩcenaga ibuku rĩ haha kũrĩ andũ arĩa tũkĩte harĩa thutha nyumĩrĩro-inĩ nĩho twĩna ibuku rĩrĩa tũrandĩkithia mũcumarĩ ũrĩa tũrĩ naguo, na nĩ tũcoketie ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra kũu kũnene. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Namo mathiko nĩ tũkũmũkinyĩria ndũmĩrĩri, tũmwĩre kana nĩ mũthenya wa gatano kana nĩ mũthenya wa Juma. Koguo andũ aitũ tweterere o hanini, tweterere ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinye kũrĩ ũrĩa tũtũmire. Akinya atũrehera ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tũkũmũhe nĩgetha mũthiĩ nayo.